gozo. Karibu sana Ingereza Bishop wa Ng'ombe. Karibu sana. Kiambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩ ũtuonie tha ciaku na ũtũhe ũhonokio waku kĩrĩria kũhoya gwitũ nakuo gũkaya gwitũ gũkinye kũrĩ we. roikara na inyuĩ Roikara na ngoro yaku. Mwathani mũtheru ithe mwene hinya wothe Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ ũtũthikĩrĩria ithuothe tũkanĩte igongona rĩa ndungata yaku Kamau na wĩtĩkĩre kũrekia mũraika waku mũtheru na nĩgetha tũikarie na tũrangĩre ithuothe tũnganĩte haha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũrĩ Ngai ũrĩa gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Ngai na ũtue ciira wakwa ũregaine na warĩa oru na arĩa aganu na arĩa mathara. Tondũ we ũrĩ hinya wakwa ũndirikĩte nĩkĩ gĩgũtũma ũthĩnĩre cokeria nyariira. Tũma ũtheri waku ũndongorie na ũndware kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru na ikaro-inĩ ciaku. Nĩngũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũheaga gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Nĩngũratha na mũgambo wakwa we Ngai wakwa we ngoro yakwa ũkĩinamĩte nĩkĩ ũtũma ũthĩnie niĩ. Wĩhoke Ngai tondũ ndĩ mũgathaga ariwe mũhonokia wakwa na nowe Ngai wakwa. Ithe witũ arogoco na mũriũ ona roho mũtheru. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Nĩngũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũrĩ Ngai ũrĩa ũheaga gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Ũteithio witũ umanaga na rĩĩtwa rĩa Ngai Ũrĩa wombire igũrũ na ũrĩa thĩ. Ngai mwene hinya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ na inyuĩ ariũ na arĩa baba tondũ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka. Nĩ wĩia wakwa nĩ wĩia wakwa nĩ wĩia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũha Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha na inyuĩ ariũ na arĩa baba mũhoere kũrĩ mwathani Ngai witũ. Mwathani mwene hinya wothe arokũiguĩra tha arokweheria mehia maku mothe na gũkinyia muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩngũmbũrĩra Ngai mwene hinya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ na Archbishop wakwa atĩ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka. Nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha nawe Archbishop wakwa ũhore kũrĩ mwathani Ngai witũ. Ngai mwene hinya wothe aromũiguĩra tha aromwehera mehia manyu na aromũkinyia muoyo-inĩ wa tene na tene. Tũkindũragio nĩ maũndũ
Bwana Yesu asifiwe. Akaide mugeithie nyuothe na ngeithicia wendo wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Akaide mugeithie kinya aria matarenda kugeithika. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ ro mũrathima. Ikarai thĩ, nĩ njũĩ nĩ kũraira no Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Pastor Ben and your family, all the bishops present, the house of clergy, leaders aitũ othe, aini aitũ othe, atangathi aitũ othe, MC aitũ othe, inyuothe. Rĩu ndiramenya tũkwambĩrĩria nakũ. Ĩtĩkĩrai ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Ngai. All protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndĩmũgeithie rĩngĩ. Mũrĩega? Njĩtagwo wa ng'ombe. Na ngwenda tũingĩre o kiugo-inĩ na njĩra ngui. Kwendete aini othe maine rwĩmbo rũmwe rũrĩa mangĩhota kũina marĩ othe. Aini othe maine kĩbugo kĩmwe, aini othe. Nĩ nyendete aini othe, aini mũndũ othe mũini. Tondũ igũrũ tũtigeka ũndũ ũngĩ tiga gwĩka atĩ, tiga kũina. Koguo nĩ wega twambĩrĩria oro tene. Aini othe. O harĩa mũrenda kũinĩra, yenda mũina ibungo 2 kana 3. Tondũ tũtirĩ na mahinda maingĩ. Aini othe. Ona niĩ nĩ ndĩrambĩrĩirie. Ona niĩ nĩ ndĩrambĩrĩirie kũina. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rũmwe, nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutaga Ngai witũ ro mũrathime.
Mũndũ wothe ũinaga gwake nĩ ahũrĩre mũndũ ũcio wa Ina Rũhĩ. Thank you.